Ai tegata muthiri aitagwo ngari na akionetio kanyoni wange. Niki. Niki. Ni matiana igwo bona. Na hindu arahuru ni ihe ciake. Ni ihe ciake. Ye ndona nja. Acha. Mamuria ki. Bona thiri. Maana yo bona thiri. Bona si ni mari na mutumia wake. Bona si ni mtu. Bona thi ni mbia kama njika. Ndukimutaririe. Bona si ni pesa. Zile mtu anaenda anachukua kama ni Si kuna giri na 200 na 300. Hakuna pesa inaitwa bona. Kamjik. Kamajeka, kamjik. Ile kaheo ko. Ile kaheo. Pesa mfurushi. Ate pesa Mfurushi. pesa mfurushi ndio dikana ndio. Sikuwa kwa mingi. Ni pesa mfurushi yani. Sikuwa na sikiwa dogo. Sikuwa pesa dogo. Pesa mpinja, muheja. Pesa mpinja. Leo mena mwari. Murio. Mutumia wake. Matia githi hare. Bona thiane ano. Yane ano ri. Agikira mundu. Hindu bengi ingire ika. Ni maritie na mundu wa bengi. Amuonie kamurango kangi. Ni mwahana. Mwahana haure. Tuhananite uri muhana no ri mwe. Mundu wa bengi amuonie kamurango kangi kari agiraga ri. Kana manager agiraga wa bengi. Ni manager agira ringi haha bengi. Andu ake matikiro haria murango-ini mutumia murio na mwari mario haria Kwa bengi. Mari eni. Na kwa nini kwa banki hakuna choo? Hakuna choo. Niguo ndugaikare muno. Niguo na mane. Anengerwo ithe ndagiracira kau. Makarigo niki muthi ataroka. Muthi ndagaikarire muno. Ukaye gwikwa atia. Hayu ne ikara. Thegie kihingo. Mari haria. Mageciria muthari. Mbeca ciake ni kirima. No ciratarwo. Tarwo. Ule ke murango wa hingo. Macio nikio wahingwo. Makiuria mocimani ati kurathi atia. Kibengi hingirwo na muthi ari o guku. Etagwo njuru. Na njuru ari o guku. Gwituika njuru ndari guku. Njuru kwaroka kwi mundu wi kuu no arutia wira. Ona magithire magira mirango ingi. Magikiinuka. Muthi ni mekumuona. Aiko kamena kiha kiingi muno. Makiriga gweko. Nake okumbe athire o kou tauni iyo ri. Ni agutigite ahura thimu. Athimirwo nyama kilo 4 na ni ciake ika. Athimirwo nyama kilo 4. Na ekoro ina thubu irebe. Mundu igana ate. Mundu umwe. Ni thaithia kang'eng'a. Ni bona Kari irimu. Sisuku anapeleka nyumbani. Acoka he mundu ndaga kuhikia na aramuhikia o hindi iyo tondu mamenyanire o hindi iyo uria Jonathan agikite magikiuria guku ri magikiuria kuria megwika atia nyumba ira megugiikara ni magicire maundu maya riu magiikara ri muthenya acokire akioneka rucini agikinya mucii Ni guthi mucii. Ohete cuka wa nyumba cia gendi riu Ndari onaki. Ndari onaki. Cuka wa nyumba cia gendi ohete uguo. Hake oho uguo. Kira gitunda haho. Hake oho uguo. Sini ya kitanda. Haha iguru ri akaharukia munyore uria wari na mbia akaharukia mutoguo niguo ndakamenyeke. Pesa ciathie. Na wana kinya mucie monia mundu uroka akiinaga iguru kwagoso ni tugacemani ao mundu uria ira ri hake ndu amugurira matathira ndio kuna johi tinjega tathira akimura tokunywa johi no muthe akiriga muthe nako no kuone tunengerwe ngi gakiriga yakanari gatheri ni kagonete kagonari muhikio wonire atiriri handu ha bore mihuko yothe ri ndikuwe nguo ngagurire mbere Na hindo yo wariku. Ndio tu mucino ni turanyita mastorira maikarite Nau. tutikire kianda turagikia ritho kuria makome turakiona twi hanene turakiona twi hanene Ndari bonde tinegera gone kihinga. na kinya mucie gatheri ninge kambe kahoro ni ariku ni andu ako na no gaithia acokire na cu kari ugire kambe kothi kuta ithatu batari mundu rakanyita mugeni gakiriuga magicoka makiona baba oni ugithirira tauni magigacokia mucie Wewe ndio na nduru. ni ndiario na nduru ndarire kindu ciringi 400 Na wari.
Waregire kumuteithia niki? Ndane nĩikia mũteithirie no ndiarĩ na kĩndũ. Gaci ake nĩ twanyuanga. Na kono wa mũreke. Ũcũrũ. Safaricom is for you.